kirui kiumiri mumo no riu ni itina ria mwanake mwanake uyu niwe ugagicoka akiguranirwo ni ithe gacoka gikuyu garute buri cia kiama hari to ni kariuki kariuki wa bathi na ndi mumbui mbari ya marigu no ihwa wa anjiru mbari ya gathiigi maina muciari ni mwangi githaku ni kia wanjiru gwitu ni mwena wa gikambura kuria kikuyu tugu kiambu no nyende kwaria uhoro wa marungo ma mwana wa kahi ati o kana gaciarwo gagikorwo ge gakenge gakenge gaka gagikorwo ni kahi kahi gakinenehaga gakihira riu hau gagithii kurua gagituika mwanake riu hau niho hakiri na ati hena kirui kiumiri mumo no riu ni itina ria mwanake mwanake uyu niwe ugagicoka akiguranirwo ni ithe tukimwite muthuri no riu na gikuyu kiria kiagiriire agitwo kamatimu ucio niwe wina twana tunini na hindi iria akinya gukiruithia mwana wake wa mbere agitwo kiambi kiogotho agagithia agikurite uguo magikurania na mutumia wake na kinya mwana wake uria mukuru ni akihikania kana ni ahika agitwo muthuri wa horio na athuri acio nio magituaga cira hindi ria hena cira agagithii uguo agituika muthuri wa matathi riu hena cira urabatara ati ni ruriri rurendekana athuri acio a matathi nio magikoragwo magiconsultwo taimo uguo athii agakinya itina kana irungu ria maturanguru maturanguru nio acio riu magithia mugumo-ini hindi iyo gwakiura gutari na mbura makiaria na murungu mwene hinya wothe twakiuririo mbura riu nirio itina ria muico no nigukiri riu athuri acio angi a maturanguru magitagwo athuri a maguura uru na ni thayu thayu uria mwene nyaga gacoka gikuyu garute buri cia kiama.